Mase Nungari nĩatũngĩtwo nĩ kĩũndũ gĩa kĩeha hamwe na bamĩrĩ yake, na Mase Nungari augũrĩte ndeto ici, oho akĩhoya kũrĩ mafans na arũmĩrĩri ake makorwo makĩririkana na gũikia bamĩrĩ yake mahoya-inĩ, akiuga ma something is not going well. Na Mase Nungari augũrĩte ndeto ici akiuga atĩ sister yake arakorirwo akĩnyitwo nĩ ndwari out of nowhere. Mase Nungari akiumbũra atĩ sister yake ndararĩ handũ, no out of nowhere arakorwo akĩnyitwo nĩ ndwari, na kũndũ nginya arakorirwo akĩhanyũkio thibitarĩ in an ambulance. Na Mase Nungari agakiuga ma her and her family need prayers, na agakiuga ma no weapon fashioned against them shall prosper. Mase Nungari akiuga ma this is not normal because the sister was not ill at all, but now she is in an ambulance being rushed to hospital. Na Mase Nungari shared this akiuga, whisper a prayer to me and my family. My sister who was not ill, now at the ambulance, no weapon fashioned against me shall prosper. All my burdens and pleas at Calvary. Na arakorwo agĩshare mbica ĩno, you can see the ambulance kũrĩa sister yake arakorirwo akĩhanyũkio thibitarĩ. Na Mase Nungari agakiuga nĩ ndeto yake nĩ ũndũ matũngĩte na kũmatiga na kĩeha kĩnene mũno as a family, kuona atĩ the sister was not ill at all, no magakĩhoya all will be well. Na ona nginya mafans na arũmĩrĩri makĩyumĩrĩtie na njĩra nene mũno kũnyitanĩra na Mase Nungari na bamĩrĩ yake. Ona nginya fellow Kikuyu celebrities matongoretio nĩ Wairimũ Kĩmani agĩkiuga standing in the gap Mama County all will be well. Ona nginya Wairimũ wa Mũciri hugs Mhesh, we wish her quickest recovery in Jesus name. Ona nginya mafans Montana Julius akiuga may she receive the healing in the mighty name of Jesus Christ through the stripes he received on our behalf. Wali onake akiuga divine healing, you have stood by strangers, Lord remember your service, may we wake up to a testimony tomorrow. Na ona ithuĩ tukamwendithĩria kũhona kwa naihenya, na ona nginya kũrĩ bamĩrĩ ya Mase Nungari tukahoya that all will be well with them. Na ona Mase Nungari oho nĩacakaĩte gĩkuũ kĩa Mwalimu Stano, akiuga ma ona ndaragĩtĩkia atĩ Mwalimu Stano is no more, na agakiuga banana people nĩ morirwo nĩ mũndũ wa bata mũno. Mase Nungari shared this akiuga, banana people tell me that this is not true. Mungai from Banana, Mwalimu Stano unbelievable, oh no, hard to write RIP. Na Mase Nungari akĩnyitanĩra na Akenya na oho gũcakaya na bamĩrĩ ya Mwalimu Stano. Na ndũgakĩriganĩrwo gũsubscribe and follow us on Facebook for the latest and more trending Kikuyu celebrity news.